Wa no nyumba he mwana. Ni agitario nigetha riri. No akanie nginya rigi. Sorry to say this. Munyitire wa mundu abanire. Tondu guko ni kundu uyu ni undu mweru. Uyu ni undu mweru na ni hindi ura introduce ro Kenya. Munyitire wa mundu taru tuge for example. Ni ura nginyita maundu ri. Tigo my brother kajuire angenyita. Niguo ni ma. Na oeriri ke mwana kugia ri. Uria mwana agiagwo na process. Yesiria ati ni muka okuoyo athi kwa muthuri wa sister yake. Wero kinya no amukani icera ria ku. No agirio. Niguo ni. Ndikara kuona kuwe. Moja muceru no agoikire ihwe. Akunyugutira yuta kima. Kagaria kuona ku. Timukuire mwana. Ngeria kuona ku. Riu ni wega ataririo process iria kuhuthika. Ndagageciria. No age guoya. Ona no hiyo nayo na mutumia yake mwaga muno. Ona kana akorwo atiriri ni mwaina na muthuri wa sister yake. Na mendu na ni nguma yake. Ana ndu mari andwaga muno. No ria kugite yarekirwo mikana ri no korwo rero ndugacwe guthie ku. Ngakuna. Tondu no korwo understandire uguo. Ati marenda makorwo me hamwe. Koguo ni ataririo. No wega gukiugo gwende we. Koguo no agiko mutaririe process. Arega akiregere ngiriu ataririo process. Kana hi agiteke anyway tuthie ciuria-ini ingire turamukira thengio ro ringi ni gukona ithuĩ namba itu ya SMS 20014. Uyu araiga ndagire accident ya nduthi ngiunika kuguru twaguthirwo ni ngari igituikia mutaro. Mundu ucio watuguthire noe watutwarire thibitari. Mundu wa nduthi we ni acokire kuma ndaikarite muno ni ndekirwo operation inya kuguru tondu kuinikite maita mana na ngeikara thibitari muno. My husband ni okaga kundora no okaga ta kwiruta ho he ndiokire thibitari akiaria na thimo all through na ni ndingimutwira ni mundu hanaga uguo he undu ungi. Mundu uyu watuguthire ni okagire kundora thibitari na agicoka kuongerera maita maguka na bills ciothe niwe warihire. No muthuri wakwa kiria ni ndirona ena bata na kio ni twambike cira ati nigetha ndihwo. Riu nie ngambiriria kuigua ngienda mundu uyu watuguthite aranyonia kia itari donio. Anyita? Okay, ni ndanyita. No ni wega umenye atiriri mundu ucio ne gukuonia kia utari wonio niguo ndukaumbike cira. Yes. Na ni mundu mwega tondu ni ona ni angiakimaighinoete. No riu ri mutumio ni wega tumenye atiriri kia twita language of love. Uga yake ya wendo ni kia. Ate mundu amukira wega nigua ngoro ya mwenda ko no ego menya ati no ka weakness ge thini waku mundu ndagatuika muthuri waku ione na gwake na kio hindi ri okahona na ukinyeja no na ru no wetikira na ho no wathira ikarikira hau ko nerekirega ni kuriha nerekirega koguo na mutire na raitia guthi kumuthitaka sincerely no mukimuthitake no ta nduri mwakimuthitaka niki na ni agika maundu mothe otoria mundu akiagirwo ni gwika koguo ngoro yaku nĩ ti ũtinde gĩcera kũngĩ atĩ tondũ he mũndũ okaga kuonia wega agakuonagia wega nĩ ũndũ kamũtwara igoti-inĩ. Nĩ maita maingĩ no gĩthiĩ igoti nĩ insurance. Nĩ insurance ĩkarĩha ndikũrega na ĩkĩo ndĩgĩa mũthuri mwega tondũ angĩachuzire niĩ ndirĩ ũndũ ngwĩka insurance nĩ kũmarĩha rĩ nĩ no angĩekire ũguo no nĩ mũndũ wĩna tha icio nĩcio ciragucĩrĩria mũtumia ũyũ na akona mũthuri wake nĩ mũmũtha egutinda agithoma no agamuria you're fine na kahego tumatunda no yekona akindera marigo na macungu ari na muthuri okararia na thimu akinjiraga thitanga mundu uyu turiho ngona no mbeca I mean anaga muthuri uyu ena muthuri uyu ti mwega muthuri uyu gwiciria arona riu riri opportunity ya gutonga through the accident ya mutumia na choice ni ya mutumia at the end of the day ndabatire kufoco ni muthuri to niwe uraigwo ria agigwa na agikoni adicidire kuohera muthuri ucio ri ni agithi na mbe na kumwohera no ugu pastor Jenega ri ni a realize muthuri ucio ndaroka ni tondu ni amwendete aroka niguo ku make sure of course no ni mundu responsible tondu he andu ingi moraga na ni mundu mwega no ndugecii ni gukuhikia riu ri mwarikani ne weterere wone hindi ukaima thibitari ri
wone kana ya kuhurira thimu ringi koguo tiga kuiga hope haria hatari ho no tariria muthuri ndiraigwa ta kwenda kumucu mbona gatonyo ndo cietagwo infatuation ni mwaki wa maveve na maveve mumathia magathira tondu ni agakiona ugiakiririo no ugakiririo na maveve hau hatire na gutungu muthuri uria waku niwe wina gutungu yu gwakiririe wega ndetikanye nawe pio no riri gaka no karu karatu ni atiriri rimwe partners aitu andu aria twendete ni tumaneanaga kuri magerio na kuunja oro ugu tugacoka kugaga ni twatunyirwo na miti ni twatunyirwo na orogi na maundu mangi ta macio tondu mutumia uyu ni kuigua na igua ndararorwo wega mundu arenda o maundu tu maria maroneka kari makurehe mbeca ungiuka atia kurora mundu thibitari wani na thimu through sometimes tondu tunini ni twavata ukaneana mundu waku na kuunja na ukimuikagia na nja so muthuri uyu iko no ratuigua menya he handu atarathi wega nie mutumia wakwa ni githayo kiuru muno ona maundu mamwe riu ni ni ndikagira ta kwihurira nguo tondu ona imwe ni ukuona ni ngacuta cia white no maundu mamwe ta ma nyumba ndihote gugika urakora giko kingi biu riko indo ikoragwo iharaganite ona gikombe gia kunywa maĩ ndungiona githeru nao muthenya wa iyo ndakorire diaper cia mwana icokanĩirio handu nginya kanunga ndiramwendete no ni riu ndirona tukihotana she's not even my type gugitura ndimwaragiria maundu maya ta mwana na ti mundu munyinyi na miaka 38 yes ndio ingeba kuga atire bona gatonye ni tukuga Pastor Julius ekuga undu wa mbere ni kwamba kumenya kana hii mutumio ni agageire postnatal depression agikotigua hanaga tondu kwa andu maheagwo mwana makaingia depression nĩũndũ wa hormones ku imbalance o rimwe piu makaingia depression na sign imwe ya depression ni gikona kwimena ona mundu kwa gwithamba koguo no wega wa beuri angikotigua hanaga ni hindi aingira ri ni hindi hana uguo kwa gukohi ni postnatal depression agite nayo tondu ucio ni murimu wenda kurorwo na gathondekwo ti guthinikanio however giko niguo atura kuma ria mwanjanirie nake ri atuire na giko kiu ri ona ni ukimukiririe muno mundu ni okira akauga nie ngikinya guku mucie ngore nyumba eno kuma kona kinya kona itheru njoke ngore nguo ciothe cihure kwaga uguo ri ni ona ugiku meka gwatia mutumia cokagio kwao akarutwo guthera ego ni ngucokia kwanyu irute guthera yagiko niguo agituire wĩrute guthera no wĩrute kuhura nguo na tondu gutire mundu ngienda thoni icio ri egukora okirite na akaruta uri onete ni onete ati ona hi ni umumanagete uguo na kiaga kumanage koguo tire ikumanage na tondu oranoga angiko niguo anjitie kuma tene ri rumuhe mukano mwe ni ndakora nyumba eno ndakuhe wiki imwe kona kinya kona nyone cikihenia kuma nguo kinya indo yes na gukoneka kageretie kumwaririe tondu kio haria muthiaro iga gugitura ndimwiraga maundu ta mwana koguo ni mundu ugerete gusha ni mundu mwirite no njuge niwe wa muhikirie na no korwo ndwe ahiana uguo no tori ungigura ngari ucoke ukore ni thuku na kuma engine riu wira waku ni repair no mwako utware ku mechanica na no mutware wi counselor ukwaria nake ucio niwe mechanica tondu agitaririo na no ko muticeraga kundu tondu ungihota uceria ni ukwenda uri muceria kundu uri wathi ukona wi gutheru aingira uguo akona utheru atari ona muci ungi tondu we no korwo standard ici yake ri na kwao ri uguo niguo na maya andu mahataga giko magatwara rutha murango alafu gikanina kiruta wiki acoka kuruga kunia-ini igagitwarwo nja riu no korwo akurite kuhiana kwao kuhiana uguo na riu akona diaper icokagirio mwena umwe shati ri no korwo ona kuu gicagi kwao gitihura wigathera riu we niwo ukwanjiria o analyze okoti depression umenye wahikire mutumia uhiana uguo na riu no mucaririe mundu ungimwariria no eno ni ndo very serious agiko ginya gikobe gya kunywa maĩ githeru ndungiona maindo me hau na ndomba no ti no mo bwana gatonye ukona tita guthaya nomo uko ti guthaya nomo sincerely tondu o mutumia wothe kinyona kairitu kanini ri gakoke na wiring kai atwikiraga ati no kwenda at least kanyamu gatheru na nyumba theru ungiko sincerely mutumia ti depression enayo ri then ni gukugeria gakugeria okay
Akoti depression enayo nego kugeria gakugeria na renda akinya muico amwire athi tondu iyo nake ne anogire ne kihiko kana na gitumi kingi kingituma akamenya ngugutindika we na tondu ndikwenda gutuika he undu mugu ndekire no wanyingatire ri ngukugeria na kiria wendete tondu wendete otheru ngurekia nyumba hane uri hana koguo ugo mo ni Pastor Julius no ega methe counseling agikoti post natal depression ti mwana araciaria agahana o gukoro on gwikihindagio kire ogwo tu akianjia menya hiyo na no arageria tareke jurie gike ni kuri mundu ati uthayo ni wa guciarwo naguo ni kuri uthayo homo ni uthayo ni kuri uthayo wa kiruka ineri kuiga kwa tiri bwana gatonye eke gucokerie science acquired characteristics are not inherited. Okay. Kiona guthea ni kaundu tuthomaga githe tiguo ugathoma ati mamu anyu no kigakaroka mugunda na okiruta ati ona wokira uguthi mugunda kana wathi thukuru thome na kio ni tundu tuthomaga ko ona uthayo no kindu guthoma no ti kindu githakame-ini na kindu gia guthomo no githomo ko okay koguo ti uthayo wa thakame-ini tondu ni gĩtagwo acquired characteristics koguo kuhatiri na kindu gia thakame uthayo wa thakame ni rionire cucu anyu ni muthayu mamu anyu agitikira guthaya na ugagituika ota tondu niguo wathomire iyo ni agicukuru yaku ya mbere. Okay. Yes. Muthuri uyu hikitie sister ya my wife ni arokite kunjetha akoretwo akinjetha na aroimite ona nyuki. In fact nita arokite kuhe advice aranjira menye niki njikaga mucie gwakwa gitari kiega tondu my wife akiaria na sister yake aturaga amwiraga guku gwakwa ndaraikara ati no ihinda etereire athie na ndinaigua oigite kaundu tagaka miaka iri tuhikanetie miaka 7 mwana ni umwe mutumia atwire excuse na ndarora horo ucio ngona ni tate ndagatugie mwana ungi ngaringithania no horo uyu agiraga sister yake ati guku ni akoima ngecia no kyo ate ndakugia mwana ungi riu muthuri wa sister yake anjira ugu ni ndamakire muno tondu nie ndire ndona undu ona uri kumuru ndirethuthuria ndi very honest na ndinathi handu ndiraikara ndi nyiki a whole day dionire ni undu ndimuheteirie so ngibanga tuthie handu na twathie ngimwira anjire sofa kiko gitu kihana atia na ngimwira ndagetigire undu ona uriku na ngimwira maundu maria tukwaria ni maundu ma guthondeka anjirire gutiri undu ndimuheteirie na maundu na maria twaririe project iria tungika so in short nothing riu haha hana kinya ri mundu ekaga atia kana hi mutumia ona ndakiri anyenda tondu riu ni sister yake huragira thimu kamwira ni guku ndigaikara muthuri wake agakeiguaga aroka koiga ni gwetha jana iyo ndimire kaundu kario gika korutiga kejuge atiriri ni ukoretwo na ndeto icio nyingi ukona atumia makagia na kaundu atumia amwe makagia na kaundu ga kwenda guthie nja cia nja muno mako ni marona opportunity nyingi cia kuruta mawira na kuona mbia no mundu agokira kiroko muthenya umwe kaigwa ni ngira airport akurira thimu imwe no rio giakaiga ndathire na ndiracoka kana ngacoka after 3 years koguo ri we muthuri ri wathirukire story na no ona mbere yo ndakwiraga era mundu ungi riu uri ngiuga ri ni kuhit direct tondu undu uyu handu hago no menya uragiria ku go round umwe ni ndagire na information and this is the information on the table ni urabanga guthie no menya mundu ucio ri ne kumenya atiriri tondu no menya agikone abanga guthie ndagikwira kaundu we woria kiuria no menya ni igite ni oguthie koguo no kubanga around so there are two possibilities either ni maheni kana nima either korwo ni mundu ndikona muthuri ugwika kurehe njuku most likely ni igwite kaundu takau koguo wega ni wikara mutumia ucio mwete nie hetwo ndeto ni 1 2 3 na giko he na evidence ri wambe walira muthio mwira atiri ndeto no wikire gikonde niguo kongikia no umwire this is what was said riu niguo akiumukanie immediately otherwise no oguo no ukire muthenya omwe ukore mutumia ni athire so confront it. Okay. Bwana gatonya ngaro ngaiga atiriri eko muthuri no iru iguagira kiko giaku na thuri no ni magire wiru na tiothe yeah, it's possible tiothe hi mena mutu hiyo na muthuri na mutumia wake no iru maiguagira kiko kenyu na makona mugagacira na ihenya muno ndanagia na kesi ta icio personally sure no kaigua muthuri arehire thina mucie wenda kugwa
na ti muthuri wa mucio ni muthuri wa mucio ngi koguo ingiuga atiriri angikorwo kuna muthuri ne kuga he nie ndukangwete ndeto-ini yo ri menya ucio ni mehemehe no angiuga nie thi ungwete umenye atiriri ona twikona ke no egwithima hi system mutumia ke ndagakirakare akimenya atiriri hau ni uma ni amuthime na kiuria kiu amurie directly ithe wangania ningienda kwa mutumia wakwa ABCD na niwe wanjirire angiruga ta muvira wa golfu menya ni mehemehe no tureke joke ha muthuri uyu ana muthuri uri ogireke guone acoka ukamwira atiriri we tarora ni kaundu kariku wikaga uru tondu mutumia waku consistently ni oigite kaundu gaka kaundu karia wikaga uru thio thondeke tondu muci waku ni uragwa gona he na hinya muno mundu no ke gukwa advice uthondeke muci waku nigetha ogwe it is true kejuge atiriri at the end of the day ono ko muthuri ire ti andu ingi menda ku mention Tau tondu no juke ngwe atiriri gatonye he undu ndarona 1 2 3 no ndukangwete no thio twiri we oyo oka kwira thondeka that means muthuri ara ku advice actually guthondeka muci no at the same time ri assuming no menya ni wega gwika ati handu ha kuhitha ndeto ri it would rather umwire ni ndarerirwo 1 2 3 reaction ya mundu ucio ni ukuona uri atarie tondu he mundu ungira mundu undu ategwo expectaga ni uiri kindu kia mbere koragwo ni shock o ane kurigwo ne kwanjiria ku no menya aiko ti kawaida ri o no atheke mwire na ucio ndeto icio ri mie nako ni andingi gutiga no ni wega oarie directly the tweyo otherwise ugikaumirwo ni tondu toyo uigwe ni athire ri ukaigaga atiriri I wish ni ngiamuririe no uguo waiga ri ni very rare muthuri ukagukwira atiriri thondeka angira kwira atiriri wimenyere mutumia wakwa bagite gutiga na koguo menye we handu ina mutumia no oka gukwa advice so ti andu ingi magitikira kumention ukundu guo na no kuna actually muthuri uyo erwo thondeka he handu hatarathie wega ri ayathire handu a whole day kwa gwika self reflection ene ya gwiciria ni hau ngikoiteka wega itone akiriwa okay nigetikiania na inyigana kwa igana na muthuri kwanja uyu ni mwega tondu athire kwiceka kumenya ni kwa ngithondeka however bona gatonye mundu ni ndigaiga muthuri enda kugwithia muci uyu tiguo ndigaiga no ndenda kugwa na ritho ringi ngaiga atiriri ni mundu enda gukugwithiria muci ndangioka kwa mutumia waku ni muru sure aga tondu mundu mwega muno we menyerera ngania andu heruga cianjagio ona hindi ria nyoka yumirire kuria mugunda-ini wa Ideni ri ndamuria Ngai ni muru aca amwirire gatunda gaka ti koru hihi ndagakienda mutikagie ugitake suggestion ingiuga atiriri haha ri oguo pastor igari no guo ngugite ri ni ambe amuri reke cithi cieri go involve conversation ino tondu ona no guke gwitu tuteithie guthondeka akiri brother in law agreed ucio ni brother in law muthuri wa urio okay fine thina uria twenaguo guku ni ati muthuri wakwa aikaraga fake life gwituria na mbeca ati andu mamutambure na ni muhari wa rua nie ndimwendete oguo hana atari kindu no ni aranogia ni anogagia riu Facebook ni arekirite atie na ngari njeru na ona huiru baro ndari riu atindaga hithanetie akioya nduthi akombete mbeca riu haria tukinyite no tutahirwo he kapo arata aitu mendaga gucera na ndagitikira macerane uria mahenetie gwitu kuhana ahenanagia nginya rimwe ngaconoka riu wana toyo mundu atigithagio atia ndirenda rimwe gwita arata ake mamukore nyumba aikarire studio atige gutinda akihenania ati horo wa rikiraina na guku nyumba itu twi studio igiri tu bona gatonye studio igiri he story ndaiguite ya mwanake ohenanagia nyumba fulani nio yao na muthenya umwe classmates ake makimumirira maikora kiuma gutua thara ndamumenya na kuma hau ri akihona no igathe na kahuia ngigakuite kinya miaka eno twinayo no tondu hau ni ahonire ri hindi andu amamumirire ri no mamuteithirie rimwe mundu nendaga guteithia uguo ukavanga na arata moke
agata moka okoro unuke magwirira saike gakanogu however kemoke makore umai mudo ya hone to hiyo nake no ende kuma mehenini maya no mehenini mo rumuno ne mehenini ho ngoma majegia gakinya kamwe mathi magutwara irimo takahota kuma riu murute irima-ini nikio wi muteithia itasi agata kenete kapo moke macere riu moka makona uti recliner ni sturu riu nikota kuivanga nikota gukwitikira to mundu niga aiko agata ko ni majitikira uguo hana ri na niyo no guo gwitikira koguo guciri hena bata na we mutumia mwega to ni mwendete uguo atari koguo ndureka uguo kumuconora ureka uguo kumuruta irima-ini riu ari niguo akio taima hindi ria hau na turungi ikarire thuturu wire aratake okairi we nyumba ke korwo reclinate sturu-ini shebe akamaka no amenya atiriri muthuri ogwician anagera kindu gitagwo rejection kwa gwitikirika koguo arageria gwitikirika na kuania ena indo na undu ucio nefatiro nake amwire tondu no ko ni ugaga umwitikirite ogwo atarie no na nduri wa mwira ciugo icio tondu ciugo ni ciakaga mundu mwire me as my husband gwitikirite ogwo atarie no ogwo wero ri ni wega kubanga kamucamanio moke macere no nginya niragurire ngari ona no mamuteithie bebe hota kuona unahota kuona arata moka mamuteithie mege ni wangade no ito wikira ka fundraising ukigure recliner orakenda to kurikia gucia turikie na kiuria giki pastors nie ne joy otharia noguo wira gwa andu matigane no gikorwo nduonaga thayo ri hau naho atia nie mutumia wakwa ndari ahe thayo numagwo nginya mbere ya andu na ngona ciana riu ona itingihe giteo ndingiaria nyumba na rimwe ona ngiraga nigetha ndigaikio rucino njohi anyuaga hakuhi ndeire akiuma wira ndamoria akoiga ena mbeca ciake na akoiga kuu irabu-ini nikuo gukoragwo na deal na nikuo mbeca ciumaga weekend ndimuonaga mbere ni ndoigite tung'ethanire no ngiona uyu tugugitura mbara na ngarigwo riu turakiurania ki tondu tutikiohanitio na nguru ndenda kwamba kumweherera tondu ndaga kumweherera ni ngugurukanie I just want to start my life afresh njuge miaka we tandatu ni yorira thi ke njuge atiriri no menya gutire handu he maundu mangi mera gwa atiriri no gere maundu makugurukia uguo raiga na ona warora angiko mwina ciana ri ciana icio itigakura cina good environment na healthy ukona ciana icio ithie gathuka hakiri na magathi mageka maundu ta macio tondu marona ukirumwo ukagirwo gitio ciana icio gakora itai na gitio na wakora magekaga o uguo he handu ngiuga atiri no megutire handu hari kitu atiro muhaka ona separation itikanitio mbere ya mwathani tondu he handu mungikana na mundu ndenda kulan no ngimweherera ri for example he maitho mangihinguka undu ngi ni wiga atiriri mutumia andu muonaga weekend akoragwo na no ko aranyua agathie waganu ona ngarigwa atiriri he maundu yes ungiumiriria no ohorero meriria mundu ucio ri nitakume uramuhe license ya gutritoru he mundu ahene example akiuga atiriri tari ungithie mabururi mangituge ta America ri ukoraga andu metereire ona ukoni utuku wakora itawa ri red ngari e wiki nga no arugamite tereire itawa rituke green ni arahe gitio mawatho tondu ni amenya mawatho macio ri angituka uguo ona ekureherwo faini mucie no go kama bururi mangi wakora ona itawari red na kwina ngari ragera andu magoka makite tondu amenya atiriri consequences ti high agreed mutumio ni akinyete akamenya atiriri we itawari akurendire it means nothing true koguo na weka ona ni matawa akamenya bado ri gukira nario riu no mwaka umwonia atiriri ndikutolerate violence ino tondu he andu ingi muno matirahurwo physically no irumire maragera na mundu ucio agatuika damaged for life koguo ni no advocate a separate na mutumia tocio actually kiuria kire kihanikana divorce thegia wa otharia no ikorwo ejetekereku hihi nyondo a toxic nyondo odo toyo na ithe tutigukiria hau handu ha separation to tutigo tutungikiria kiugo kia Ngai okay tukwenda kugo horo a separation ni wetikiritio separation gacaga-inĩ ya separation mutumia ũngĩ angĩkamua
ateriwe nĩ agĩthiĩ na mbere na maica make rĩ nĩ agĩthiĩ na review wake nĩ athiĩ nĩ ona arũme kana nĩ eka atĩa rĩ rĩu hau nĩho ngĩgĩa na ground no otherwise rĩ we no ũgwĩre no ũgĩe na separation wethe counselors amba ũgwĩrĩre mũciĩ waku separate nĩguo mũtwe waku ũcoke nomo ũcoke wethe kĩhonia kĩa mũciĩ waku ndũkinyĩte handũ ha gũte. Okay, sawa ke tũkinyie hau o mũndũ gũke mũrĩu rĩ hau nĩ mbona Gatonya nyua cuba ya mbere aukire nyũmba ĩyo akĩnyua ya kerĩ agĩũka nyũmba ĩyo koguo nĩ tuge o ũguo twega rĩ he maũndũ maingĩ mũthuri ũyũ akirĩrĩirie nĩ gũthũkĩte na nĩ ma gũtiagire nĩ gũkorwo ũguo mũthuri ũyũ ndamũrora aroiga nĩ ta maharanaga agacoka koiga ngĩona tũgũtũra mbara na njĩra nguhĩ rĩu akirĩte tondũ arona there is nothing worth fighting for kĩũndũ haha hatirĩ kĩndũ nĩwe mũndũ aroaga handũ wĩna kĩndũ ũrenda kwĩgaĩra nĩkĩo wona kĩndũ wothe rĩrĩa gũtirĩ mũndũ ũgũrwagĩra however na mũtumia ũyũ rĩ hiyo na nĩ give up na mũthuri ũyũ na kĩo kũigwo ikendi ndokaga pole sana ndugu no he maandĩko moigĩte in everything ona mbere ya maũndũ marĩa mangĩ wambe ũmenyane ngoro nĩguo menyega ngoro yaku guard your heart with all diligence. Haya tũgĩũka pastors matugĩre ũhoro na ũririkane kwandĩkithia sim card yaku ũrakua kĩbandĩ gĩaku gĩa bũrũri kana driving license ona kana passport yaku